thiĩ na mbere kũrũthĩrĩria uge ũyũ wa Gĩkũyũ. Ciugo ici ciacokanagĩrĩrio nĩ maithe maitũ nĩgetha itũũra iheagwo rũrĩrĩ, naruo rũrĩrĩ rũtũũre rũcokanagĩrĩria na rũrangagĩra uge ũyũ. Uge ũrĩa ngwenda tũrore rĩu ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩ ciatura ngũyũ irĩaga ng'umo. Nĩ wega kwamba gũkũrana ngũyũ nĩ ndũ na ng'umo nĩ ndũ. Gatagatĩ-inĩ ka ũũmbi wa thĩ ĩno, Ngai witũ nĩ agayanĩtie kũrĩa akoragwo ahithĩte hitho cia ũũmbi. Nĩ kũrĩ hitho imwe cia ũũmbi akoragwo ahithĩte thĩinĩ wa njũĩ iria tũkoragwo. Na thĩ yothe ona kũrĩa tũrĩ, wona kwaura maĩ mau mothe nginya marĩa mathiaga iria-inĩ na njũĩ-inĩ, makoragwo maurĩte kũrĩa irĩma-inĩ na makaura kũndũ mĩkuru-inĩ. No mĩkuru ĩyo yothe nayo ĩcokaga ĩkonga maĩ mau mothe ta ũrĩa tugaga ũhoro wa mũnga, ĩkamatwara rũĩ. Ũguo ona gũtuĩka rũĩ rũkoragwo kũrĩa ngurumo-inĩ rĩ, hitho iria ciothe ikoragwo cigĩkĩka kana maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩkĩka na kũu ng'ongo-inĩ na irĩma-inĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, ndũmĩrĩri ĩyo yothe nĩ ĩrehagwo nĩ maĩ ĩgakinyio rũĩ. Reke hũthĩre ngerekano nĩgetha ũtaũkĩrwo wega ndĩrenda kuga atĩa. Tareke tũtue kĩrĩma-inĩ he mũndũ wakuirwo, agĩthiĩ akĩũragĩrwo kũu, wona oragĩrwo kũu akĩhithwo kũu. Hĩndĩ ĩrĩa kũu kĩrĩma-inĩ gũkaura rĩ, mbura ĩyo nĩ ĩkagerera harĩa mũndũ ũcio akuĩrĩire, na angĩkorwo ataitĩkĩte nyama rĩ, gũkorwo nĩ mahĩndĩ make nĩ marekania rĩ, kũngĩkoira maĩ mau nĩ magakua kahĩndĩ kau gake, athererio nĩ maria nginya atwarwo rũĩ. Kwoguo rũĩ nĩ gwakorwo na ũira atĩ he handũ horagirwo mũndũ. Na kwoguo rĩ, ona angĩkorwo kũu irĩma-inĩ gũkoragwo mahiga rĩ, kũmwe gũkoragwo mahiga mairũ na kũrĩa kũngĩ gũkoragwo mahiga merũ rĩ, rũĩ nĩ rũrehagwo ndũmĩrĩri atĩ nĩ kũrĩ handũ thĩinĩ wa mũkuru ũyũ kana thĩinĩ wa mũmero ũyũ rũĩ rũrũ rũrũthĩrĩirie rĩ, kana rũkoragwo rũkĩũnga rĩ, nĩ harĩ handũ hakoragwo na mahiga mairũ, nĩ harĩ handũ hakoragwo na mahiga merũ. Kwoguo maũndũ marĩa mothe marekĩkana kũu rĩ, maria nĩ mongaga hĩndĩ ĩrĩa kwaura na magatwara ndũmĩrĩri ĩyo thĩinĩ wa rũĩ. Na nĩkĩo tugaga atĩ hitho cia ũũmbi, rũĩ nĩ rũĩ hitho cia ũũmbi, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe marekĩkana kũu nĩ rũrehagĩrwo ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Handũ hangĩ hakoragwo hena ndũmĩrĩri ya ũũmbi kana hakoragwo na hitho cia ũũmbi rĩ, nĩ mĩtĩ. Tondũ kũu kuoraganĩirwo rĩ, mũndũ ũcio ona ngorwo arĩirwo nĩ nyamũ rĩ, nyamũ ĩyo yacokire ĩkĩmĩa, mai mau magĩtuĩka thumu. Thumu ũcio ũkĩrĩo nĩ mũtĩ. Mũtĩ ũcio nĩ warũthĩrĩirie. Angĩ mũndũ ũcio mũtĩ ũcio watemirwo ũkĩmũhũra iboko. Ũngĩ athire akĩhaica mũtĩ igũrũ ũcio akĩita. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkũrũthĩrĩria mĩtĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkũmenya atĩ mĩtĩ ĩno korwo nĩ yaragia rĩ, nĩ ĩngiugĩte maũndũ maingĩ mũno. Na nĩkĩo ĩmwe ona yaunwo ngũ, wona rwaikio riko rĩ, ũiguaga rũgĩakana rũgĩtũrĩkaga, rũgaikia thandĩ. Ta rĩu reke hũthĩre mũtĩ ũĩkaine mũno, mũtĩ wĩtagwo mũthithinda, kũrĩa gwitũ wĩtagwo mũkarakaba, no wona wathiĩ kũrĩa Rware wĩtagwo mũthithinda. Ngwĩciria nĩ waiguaga ngũ ciaguo, wona ciaikara nĩ itũrĩkaga. Wona ciatũrĩka, ũguo no mũhaka ũriuga ũrĩa ũĩ, no mũhaka ũriuga. Ũguo rĩ, thĩinĩ wa mĩtĩ rĩ, nakuo harĩa kũrĩa gũthondeketwo kĩrĩti rĩ, andũ arĩa othe marĩenda gwĩka maũndũ mehithĩte rĩ, mathiaga kũu. Ũguo kwĩ hitho nyingĩ mũno ciũĩkaine nĩ gĩthaka na mĩtĩ. Hitho icio ciothe rĩ, nĩkĩo wonaga atĩ, wona ngorwo ndĩrenda kũmenya ndũmĩrĩri na rĩ, ngahũthĩra mũtĩ mũna, tondũ he ũndũ ũĩ niĩ itoĩ. Na kwoguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka hitho icio igaĩtwo maita matano rĩ, nĩ kũrĩ hitho ingĩ ikoragwo thĩinĩ wa njĩra cia gendi, tondũ ndũrĩrĩ ciothe igeraga njĩra icio cia gendi. Kĩrĩa gĩothe inakĩo, ũrĩa wothe igwĩkaga, kana mekũgeraga kuo ũtukũ kana mekũgeraga kuo mũthenya, magerera njĩra-inĩ icio cia gendi nĩ marekirie, ona makinya mao me kũu. Mũndũ ageraga njĩra cia gendi agĩthiĩ gwĩka ũru, mũndũ ageraga njĩra cia gendi akiuma gwĩka wega, maũndũ mothe. Kwoguo njĩra icio nĩ ciũĩ, ona mũkĩaria na mũtikuonaga mũndũ rĩ, nĩ mũkugaga nĩ wona ũrĩa mũndũ ũcio twamũhũra ngundi. Nĩwe mũndũ ũcio nĩ twamũtunya, nĩ tweka. Kwoguo hitho icio ikuo njĩra-inĩ. Na kwoguo njĩra icio nĩ ingĩrwo ciumbũre no ciuge. No ciuge ng'ania na ng'ania magereire haha na maumĩte gwĩkona.
na ni tondu wagitumi kiu nikio tugaga njira ciagendi icio ni cikoragwo cie na hitho nyingi muno cia ubi wa ngai nigetha tucoke tume hau tuge nyamu nacio ciagithaka niire hitho nyingi muno cia ubi tondu wona waciruthiriria he uria nacio cikinyanagiria ndumireri nicio ciguaga ugiciira mburi ino yaku aki iria nawe agathondeka thirwa iruhia rwaku agithitu indo iringi ciothe koguo nyamu icio ciagithaka akorwo ni munyi muramiuria ki murenda ruhia ruria nigetha mugathondeke ithitu na muthondeke orogi uria mururu kumanagia na hau akorwo ni indo ta mbogo urenda ikue kina ruhia ruria ni ngwikona ni nguthondeka kina uguo nyamu icio ciagithaka nacio ciina hitho nyingi muno ciui ciaguo ona wana ciendo icokanirire ni irihota gucokanireria na ciuge kiu niki nigetha kumanagia na hau aturi tondu nao aturire mathiaga makenja tiri wona magucokanireria koguo muturi ni oi hitho nyingi muno cia ubi niwe wira gwanyitaga tiri uguo agathikiriria urito waguo akauga uti tiri ti wa kuruga uti tiri ti wa kumba uti tiri ti wa kurimwo uu ni tiri wa ithanga uguo niwe uhingaga ithano cia hitho icio cia ubi tareka tucoke hare he uge witu ati ciatura nguyu irĩaga ng'umo gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo twarĩkanĩra yũĩ maũgĩ mau mothe na hitho icio ciothe cia ũmbi-rĩ nĩ harĩ mũtĩ ũmwe na ũcio nĩguo twĩtaga atĩ nĩguo kĩrĩ hinya na ndoiga nĩguo kĩrĩ hinya no ndinauga nĩguo mũthamaki ũguo mũndũ ndathamakaga nĩ tondũ nĩ arĩ hinya athamakaga nĩ tondũ we nĩwe ũhetwo ũthamaki nĩ ngai ingĩũrio mũtĩ ũrĩa ũthamakagĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe ingiuga nĩ mũthakwa mwerũ hakwa ndĩta gĩtau tondũ ona mũgumo ũcio ingĩkinya handũ ngwenda kũũtema ndingĩũtema itahũthĩrĩte mũthakwa nĩgetha thaithe roho ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mũtĩ ũcio wa mũgumo nĩgetha njĩtĩkĩrio nĩ ene ng'umo icio ndĩũteme na ndĩũthurute harĩa ũrĩ kana nĩ warutagĩrwo magongona kana ndwarutagĩrwo koguo ingĩũrio ona ndingiuga mũthamaki wa mĩtĩ nĩ mũtare niĩ ingiuga mũthamaki wa mĩtĩ ingiuga nĩ mũtĩ ũcio wa mũthakwa tondũ nĩguo rĩruta magongona ona andũ arĩa moĩ kwenjera magongona moigaga atĩ gũtirĩ mũtĩ ũngĩ ũrĩ waruta magongona maingĩ ta mũtĩ wa mũthakwa thĩinĩ wa gĩkũyũ twĩna magongona matanyihĩire 37 marĩa moĩkaine mekagwo nĩ mũtĩ ũcio na gũthiĩ na igũrũ no ti gũcoka na thĩ naguo mũtĩ ũcio wa mũgumo matunda maguo-rĩ mau nĩmo metagwo ng'umo na wona metwo ng'umo ti atĩ nĩ matunda mendete kũrĩo mũno no nĩ kũrĩ mũtĩ ũngĩ ũkuhanĩrĩirie naguo na nĩguo twĩtanagio naguo na nĩ njĩrĩgĩte ũngĩrũthĩrĩria thĩinĩ wa mwatũ nĩ ũkuona creep igĩrĩ nĩ njoete kĩrĩra ndĩ thĩinĩ wa mũtĩ-inĩ ũcio kana ndĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgumo na no njoete kĩrĩra ndĩ thĩinĩ wa mũtĩ-inĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũkũyũ naguo mũtĩ wa mũkũyũ-rĩ matunda maguo nĩmo metagwo ngũyũ ũguo-rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ngũyũ tũraria ũhoro wa maciaro ma mũkũyũ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ng'umo tũraria ũhoro wa maciaro ma mũgumo nake gĩkũyũ agakiuga atĩa atĩ ciatura ngũyũ irĩaga ng'umo ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ kũngĩkinya atĩ kĩrĩa ũkwendaga-rĩ tondũ nyoni cia gĩthaka na nyamũ cia gĩthaka ciendete ngũyũ gũkĩra ng'umo-rĩ ũguo nĩ kuga ciendete matunda ma mũkũyũ gũkĩra ũrĩa ciendete matunda ma mũgumo-rĩ ingĩthiĩ ikore tondũ gũtura nĩ kwaga ũguo nĩ kwaga rĩu njĩra nĩ yatura nĩ twakinya mũico wa njĩra gũtura kũu nĩ kwaga ũguo wona ciathiĩ ciethe ngũyũ ciage-rĩ itingĩkua igũthiĩ irĩe ng'umo na wona ciarĩa ng'umo-rĩ ikĩhote kũhonokia mĩoyo yacio nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mũkũyũ ũgagĩciara na ikũre nĩgetha cicoke ikĩrĩa kĩrĩa ciendete na nĩkĩo nĩkĩ gĩtũmaga gĩkũyũ kiuge atĩ ciatura ngũyũ irĩaga ng'umo nĩ tondũ mũndũ nĩ athiaga akarongoreria agakorwo he kĩrĩa endete no ona kĩu endete ũguo wothe-rĩ athiĩ gũgĩetha agakora kĩu endete gĩtironeka ngwenda kũhũthĩra ngerekano igĩrĩ ngerekano ya mbere ngũmĩhũthĩra ĩ ya wĩra atĩ mũndũ no athiĩ akorwo nĩ atũraga erirĩirie gũkeruta wĩra wa mũthemba mũna no ageria gwetha ũgatuĩka ũguo tiguo ngĩoneka kwa mũhiano mũndũ no akorwo we nĩ endete wĩra wa ũrigitani no wĩra wa ũrigitani wona mũndũ ageria kũwetha nĩgetha atuĩke ndagĩtarĩ agathiĩ agakora ndũroneka na kwoguo-rĩ
akiuga tondu ni ndagorigitani ucio ri nguthie guthomera wira ungi thondekaga indo cia laboratory na kuguo we ni uriyonaga wi thibitari no ngoro yaku ndiendaga gukorwo wi thiini wa laboratory ugithima indo wendaga gukorwo wi murigitani na kuguo urigitani kuri we wari nguyu no wira waku urutaga wa laboratory ni ngumo na ni wega tuge ati to uguo wiki ona hindi atukwaria uhoro wa muturire andu manathie mundu anauma kuri anauma thiriti ciana korwo ciekuo gatagatiini ka andu aja na arume ona no ume haho thie bururini unge wona wathie ugakiuga na riria ngacoka gikuyuini riria ngacoka gwito ngania ni wega kuwa ature muka wakwa wona wathie ugaikoya nguyu towe wagicionaga ni ciagikuirwo na kuoguo ugathie ugakiwa warigia gatuika ngumo ciaku tondu riu nguyu ni ciagitura uguo na njira nguhi gikuyu kiahuthagira uge uyu wina uge muingi nigetha kiumiririe mundu atige kuona ta muturire ukinyaga muthia na agakurana ati to nguyu ingihunia mundu to nguyu ingihunia nyamu ona ngumo mundu no arie na ature muoyo na kuoguo ciagitura nguyu iriaga ngumo na kuoguo mundu atige guthondeka ati tondu kiria ngoro yake yendaga gitionekire ndari kindu kingiakaria tondu angikorwo nyamu ino yariaga o nguyu riu one thii kore ngumo ni gukua wona yarega guciria riu leke turuthiririe uge unge wi haha ugaga atiriri wa gikuyu ati ukuinira ihuga ta mukori kironda nii ni nguona ni wega gikuyu kiambe gikurane ciugo iria ndito na ngeciria thiini wa urutani wa muthemba uyu ri ni turageria muno kuingira uhoro-ini wigie ruthiomi na ruthiomi ni rurutaga wira mwega muno muno tungihota kurumbuyania naruo wega tutingihota kukurana uge uyu tutakuranite kiugo ihugo ni kuga atia ihugo ni hugururu-ini ti haria gatagati angikorwo ni kiharo tuhuthiririe turuthiririe ta uria kiharo kia mubira gikoragwo kiri haria raini iria kuma haria harugamaga linesman na hau thutha hau no tuhete ihugo na kuoguo hindi ya tukuga ati ukuinira ihugo ta muka uri kironda ri uririkane haha turari uhoro wa muka ni tondu he hindi kuinagwo ndumo na ni kwi hindi kuinagwo gitiro nyimbo ni cinagwo cia mithemba miingi uguo haha hindi ya turari uhoro wa kuina turari uhoro wa mutumia uroka aine na ndaraine wiki araina na atumia angi na tondu kuguru gwake kwina karonda ri riu we ndangitikira gutukana na atumia aria angi haria gatagati tondu karonda kau gake kena thithi gatikae gukinywo ni mutumia uria ungi tondu mundu uria uraina rwimbo ri ndari kihariro ainaga akenete erekanitie na ni tondu wa gitumi kiu ri we ri eta mundu kiumbe ri no muhaka arikora ni arakinya uria ungi makiina we nawe uri na karonda ri no muhaka uinire kuria mithia-ini kuria hugururu-ini handu ugukorwo nduri mundu ungikuranga na nikio gikuyu kiugaga ati ukuinira ihugo ta muka uri kironda tureke tuone nikii giatuma gikuyu kiuge ukuinira ihugo uguo ni kuga ni ugwikora witindetie na nduri mundu ukuona wa kunyitanira nawe kwa muhiano no uthie utuike wi mukararia thiini wa muhiriga wona atumia muhiriga wona maiga marenda uu we nawe ukagaruruka na atumia acio makwire we tukararie tu we ukainira ihugo ta muka uri kironda yani ugekora wi wiki wehereirwo ni andu aria angi unyitaniri uria ni ugakora ukwehereire na haha niho hatumaga gikuyu gikiuge ukuinira ihugo ta muka uri kironda naguo ri tareke tukinyukie hanini tuone niki kingituma mutumia ucio ainire ihugo na atumia aria angi akahuana ni aremihuga ni tondu gikuyu kiugaga ati ya mwana ndiri muka muhunyuku ni ndu ino ya mwana itari muka muhunyuku yugaga ya mwana iria itari muka muhunyuku ni njohi kana ndia ndia ya mwana ndiri muka muhunyuku na njohi ya mwana ndiri nyagacu
na nitukwenda kuga hindi ciothe ndia ni ya muhiriga na koguo ya muhiriga ti yaku witagira andu a muhiriga mari andu anja ona kana mari arume na nio magayaga na nio makinyukagia makinya mara makinyukagio reke turuthiririe haha hanini tuone ngerekano ya njohi ya muhiriga njohi ya muhiriga ri njugaga maita maingi iganitio maita matandatu na igagwo nyanja irathatu nigetha nyanja ya mbere ikorwo ni ya arume a muhiriga ya keri ni ya andu anja atumia a muhiriga ya gatatu nyanja ni ya ithe wa muiritu nayo ya kana ni ya ithe wa mwanake ya gatano ni yo twitaga ya murora murora ni muthuri ungikorwo thiini wa iruga riu na ndari mwena uyu kana uyu ungi ni mundu wa kiama iria twitaga na githungu independent witness uguo mundu ucio ni uria ungiuka nigetha akaruta uira wa andu acio ati ari ho thiini wa ugurani ucio naka wa gatano ni ya gatano nyanja ya gatano ikoragwo ya kuna njohi kuna njohi tondu kuri andu amwe akoroku muno na njohi gukira nyama na kuoguo matingihota gweterere gayo mathii haria magireire uguo ungitara njohi iyo ni ukuona ni njohi ithathatu ni nyanja ithathatu muhiriga ungiingihia muno atumia na arumeri wiragwo nyanja iria ciao ciuke igiri handu he mwemwe uguo handu ha nyanja iria ituike ithathatu ri igatuika inyanya mangiingiha muno makiria ri makerwo ituike ithatu ithatu uguo ni kuga handu ha ciuke nyanja inyanya igoka nyanja ikumi koguo nyanja iria ciongagirirwo ni nyanja iria cia muhiriga niki gitumaga nyanja cia muhiriga ciongererwo ciongagirirwo tondu gutire mundu orona umwe thiini wa muhiriga nginya uria munyararite utari na kihoto gia guka thiini wa ndi ino na heo njohi ino reke tucoke haria hanini ha mundu ugwitwo ni njohi yaku na njohi na ya murora uririkane thiini wa ugurani wa mugikuyu he njohi ikagirwo mucema na ungirora thiini wa mwatu ni ukuona ndingirigite kumuonia mucema na mucema uria ri ni watunyanagirwo makumbi-ini koguo hindi iria atumia maroka gutega njohi iria ri he njohi ngue ni mucema na haha ni atumia na mucema na haha thutha njohi ya mucema ona ndibatie kuingira haria na nyuagwo ni andu aria me haria makumbi-ini na tugire twauga hau mbere ati makumbi makoragwo makitwo haha thome-ini kwahota gukorwo muiritu ni muiritu uredio na muiritu uyu uredio ri ruracio rwake niruo ruroka rukarehwo ri aciarirwo ni gitau kana aciarirwo ni kamau kana ni njoroge no tondu aciarirwo ri mundu wa muciarire ni amenya ati muiritu uria ni uroka kwendio riu ni getha amuhe kirathimo tondu ni ma ni akimuciarire aumire thiini wa muthimo na ti muthirimo ndauga muthimo ndoiga aumire thiini wa muthimo wake ri riu we nake agagietha athuri acio metagwo mucema na uririkane nginya ndia cia muhiriga cia magongona ma gikuyu ta mwarano ri ni maria athuri kuri athuri metagwo akurirangi na ta riu ni hindi ngi cingihite muno tondu andu acio wonaga anake acio na athuri acio wonaga maikaraga maria riu thaa ciothe haria nio metagwo ngi tondu matirareka ni kurereteka na nikio uraigua maretwo uguo nikio twina ino ya kuna tondu riu mundu ucio na ndaramenyeke kwaratarwo ta ngi ni kurereteka riu ri nake mundu uria ri aikaraga athuri aria me haria a mucema ri maikaraga tari kurereteka marereteke tari ngi icio riu ri hindi iria njohi iria rikinya haria ri uria waciarire mwana we mwenyewe tiwio kuguthukira no ni egwethete ngi cia kuguthukira mucema uria na kuringana na unduire wa mugikuyu mucema ucio ndungigirio utunyanwo tondu ona mawoya matirekage uyu engi ikiingirio mucii o ni manyuite tondu nio magiciarire mwana uria ni moi gatagati-ini kao ati uyu niwe waciarire mwana uyu na kuoguo ri ona angikorwo tiwe wagiciarire tondu to muhaka gukorwo mwana aciaritwo na njari nikio gwakoragwo na athuri aria nigetha kuria kwina mwana uciaritwo guo ri gutigakurikana koguo andu acio athuri acio maikaraga haria thome-ini ri andu acio akoroku na njohi iria ri maguthukira mucema makanyua wona marikia kunyua ri kiu mutaratara wa unduire no muhaka andu acio marekwo manyue mucema ucio nigetha angikorwo gatagati-ini kao
tondu tutiyi nikubahatisha turabahatisha tondu tutiyi kana ni hari muthuri umwe ungikorwo niwe waciarite muiretu uyu ri nake gitawa turagetiyaga niwe waciarire ri riu na niwe ukiraciirie nyina ri na ni ndeto ngunike nikio tumwitaga maito niwe wina maito ri riu uri agakorwo nake dangiroga mwana uria tondu ni anyuire njohi yake riu ri agakirwo atia ucio ni uhoro-ini wigie muthuri ati muthuri ucio ukuonekaga tatari kiene ri we aikarire haria makumbi-ini aherwo njohi ho na tondu dangihota gweterera ri nikio anyuire yo na we niwe ngi yakuna onayo ni maheirwo nigetha andu acio matinie ruta mareke igairwo andu aria magiriire marahekana gitiyo kiu riu ri na watumia kwi angi anyarare angimanyararitwo ni athuri ao angimanyararitwo ni muhiriga ni tondu wa gukorwo mena ukari angimakorwo manyararitwo ni ihi ni gukariha ni waria hindira ihi cirombura ciugaga mukamukari angikagia ihu ria kahia ngiroka huna koguo ona angikorwo ni mukari ati uguo wothe ni arumagwo ni ihi ri no muhaka etirwo na niwe uria unyararitwo ni murume ri ucio niwe witagwo nyagacu uria unyararitwo ni ihi ri ucio nake ri onaga gutuika ni nyagacu ri niwe mukamukari uria wiragwo ahune koguo ri ciana ciake igatiga gukuo ta ciana igataragwo tari ihuno ni undu wa ukari wa nyina wao koguo nayo gikuyu gigakiuga atia gigakiuga ati ona ungikorwo ndwendete andu acio urenda kana andu acio amuhiriga wanyu ri igakirwo ya mwana ndiri muka muhunyuku uguo ndiri mundu ona umwe wagire gukorwo akiimwo onao agireire gukorwo agitwo eregere ari we no ni mwitire njohi iyo koguo ya mwana ndiri muka muhunyuku na ndiri nyagacu igetirwo andu mari othe na ni tondu wa gitumi kiu ri mundu ucio uretwo nyagacu ni uriku ni mundu uria muri arurira nakio gikuyu gikagia na uge wigie rurira gikoiga rurira rutiethambagwo rui kuga rurira rutiethambagwo rui ni kuga atia ni kuga ndungihota gukana mundu ukwigie uguo ri ona ungikorwo mamaguo kana maituguo no ririkane ni kuri uga wa gikuyu ugaga atiriri ati gaka kahunyuku ri niko gaciaraga njamba na ndirenda kuga atia na njira nguhi ni kuri atumia makoragwo mari akuhi muno kirugamo kiao magakorwo ni atumia akuhi muno no gatagati-ini ka umbi wa ungai ri agatuma mutumia ucio ona akionekaga e gaka niko keragwo ati gaka niko gaka kahunyuku niko gathararagia giathi uguo ni kuga atia uguo ni kuga mutumia ucio ni ekunyararagwo tondu gekuonekaga kari kamutumia o uguo no ndeyo ya gatumia kau ri yoimire njamba cii hinya muno yoimire andu me uhoti munene muno na koguo hindi iria muri orota nyina wao ri ukona tari irurume wonete njamba cii hinya muno igakuria ta cokera wega ni ati urenda kuga tauga wega ni ati urenda kuga koguo ugagikora atiriri kuu ni kwauma njamba cii hinya muno uguo naguo uge ungi ugoka o haria tugire twahutia mauge matatu twahutia haria tuiga ati ya mwana ndiri muka muhunyuku na ndiri nyagacu ri twacoka twagiuka twauga atia twaiga ati rurira rutiethambagwo rui ri o hau noho tuoka twanyitithaniria twaiga ati gaka karia gatari na kiene ri niko gathararagia giathi wageria gukorota niko gaciarite niki ni tondu hindi iria rurira rwake rwatuikanire ri we mwenyewe ri gutiri mundu orona umwe ungikana ati ucio tiwe nyina wake ona angikorwo aroneka atari riri atia ri ucio niwe nyina na agetikira tareke tucoke ringi haria hauge wa rurira rutiethambagwo rui gutiri mundu ungikana mundu uria metainwo nake ona angikorwo ni thoguo na ni macokire makimenana na maituguo ri gikuyu gitiri kiarega ati rurira rou ni rumwe
na haha ni ngurora kamera na njuge he handu hahitanite muno theini wa rurire rwito rwa gikuyu ciana cia anake na iretu ona maria tumia agima muthenya wo muthi maratinda makiuririria nie no nyende kumenya kana baba witu e muoyo no nyende kumenya kana no nyone baba na mathina mau mothe matiroka ni tondu wa kindu kingi ni tondu ni urenda withamba rurira ruwi ni urenda mwana ucio ature atoeithe no ni uwi wega mwaciarite na ngania mwana ucio ugatuma ature anyotagira kumenya aciarirwo nu na riu ri tondu waumite rurira-ini hau oimite thiini wa muthimo wa mundu murume ucio ri ona angikorwo ni uconokaga muno hihi ni mwaciarire nake ri angikorwo ni waciarire nake nduri hindi ukahota guthii ruwi withambe na ni mwaciarire nake nduri handu ungithii ona utahikio hindi ria tukwaria uhoro wa rurira rutiithambagwo ruwi ni tondu thiini wa gikuyu ndahikio ya gutuithania giki na giki kingi yekagirwo ruwi-ini uguo ona ungithii utahikio ta uria muthenya wa umuthi mundu arathii agakorwo ni maciarire mwana na mundu murume muna na kuoguo ni matiganire na ni arenda ciana icio ciake ikurwo ituithanio na muthuri ucio na agethiririmukwo ta matari mathii makehumbira nake akahuana hihi tari thani imwe ya nyeni na ngima marire makigia mwana ucio ri ihihi agakira agathondeka matiari nake uriri marire ngima na makiria cabaci makigia mwana tondu ndaraigua ta arenda gwitanio nake ndari handu angithii atahikio nigetha atuike mwana ucio ti wa rurira rwa mundu ucio amenete na giki nikio giatuma gikuyu kiuge rurira rutiithambagwo ruwi uguo maithe maitu ni mari moge muno makiaria uhoro wa kuhara ihu nigetha muiritu kana mwanake oige ii niguo ni twari ndugu na ni wagiire ihu no nie ndigukwenda na tondu ndigukwenda ri ona ukinyendaga ndigukwenda ri ihu riri ni ririhwo wona ihu riri wona riarikia kurihwo ri ndeto ikaigwo na ikario gitau hatari kunirira ati wona wona mwana ucio nduri uragia ni waku nginya we mwenye mwana mwene agikura ri we mwene ni arikuranaga nie ndaciaritwo kuna maitu akiregwo kana akiregana ihu rikirihwo koguo ni oi ati andu acio we ni ari thakame yao ni oi ni ari ndira ciao muthenya wa umuthi na heka undu ndironire ruriri rwitu rwa gikuyu ga kumakania muno na ndaugaga kumakania tondu wa uria twi mwitio muingi nie ndi umwe wa gikuyu ndirarikia kumenya gikuyu o ta uria twitaga bantu ruriri rwa gikuyu niruo ruriri gatagati-ini ka irima ici tuthiurukiirio kirinyaga niruo ruriri ruria ruciarithanie muno na ndurire ingi thini wa ndurire ici tulithiurukiirie kana thini wa ndurire iria ithiurukiirie kirinyaga ruriri rwa gikuyu kuma tene nginya mumathai nginya muthungu atanoka niruo ruriri ruria ruciarithanie na ndurire iria nyinge iria ingi muno ngerekano ya mbere ni uria gikuyu giciarithanitio na ukabi uririkane gikuyu ithue twi bantus no mathai na nimo ndireta ukabi makoragwo me nairot na kuoguo kiruthiomi tutire handu tukuhanagiriria orona hanini na kimathai tungiruthiriria turorete uhoro-ini wigie nairot na bantus no undu uria wa kumakania muno ni ati kwi maritwa maingi muno tukoragwo namo thiini wa gikuyu magi ukabi ni tondu gikuyu ni giciaranite muno na ukabi kuoguo ithui gikuyu twi thakame nyingi muno ya ukabi kumanagia na hau andu angi twi thakame nyingi muno yao ri ni andu metagwo guba ni andu aria twitaga ndurubu matuku-ini matwaragia uhoro wa ogieki andu acio twi thakame nyingi muno yao ta riu guku turi wona twarugacania guku nikuo kwaihurite andu acio a guba na twamameririe na ruthiomi rwa githungu na njira itagwo assimilation wona ndagura mugunda waku ngagutua muru wa maitu ngagutua muru wa baba na ugatigana na mitugo yaku ugeka yakwa uguo niguo twameririe ruriri ruu rwa guba na hau no ndinyite ruthia no ndigukinyita ndiuria atiriri inyue ni muretigira tutikae kumerio tondu mundu ndaturaga ameranagia ni akinyaga handu akamerio
ndaruthiriria na ndirona hena bata muno wa gwikira kio thini wa undu ire o witu ri ni nditigagira muno ruriri ruru rwitu rwa gikuyu kiruthiomi na kimitugo na kiunduire turorete kumerio ngai witu ni atwikite wega muno agatwarahura muthenya wa umuthi no hau no ho turorete ati ni turorete muno kumerio tondu ni turenda guterurira tondu ni turenda gwithamba rurira ruria rwitu ruwi ni urakira ugeciria we wona wetwo Marion Jones ugeciria riu ni watiga gutuika mugikuyu riu ni tondu wagitumi kiu ri ni ngaruthiriria ngona maitho maitu matiari makigu makiuga nduri undu nduri igongona ngirutirwo rikurute rurira rwaku muthenya wa umuthi ona andu aria maraturuta na njira itiganite nginya kiwitikio na unduire-ini ri ni marenda gutuonia ta tungithamba rurira ruwi na tutingithamba rurira ruwi uguo ni kuga nii gutiri undu ona umwe ingirumirira nduike muyahudi nii ndiri undu ona umwe ingirumirira nduike muithiramu ati nduike na ti muithiramu muithiramu no nduike to no numirira uithiramu no ndingituika mwarabu uguo ni kuga atia ati tumenye rurira rwitu na riu tutingihota guthambio ruwi witikio waku nduri na thina ona hanini werumirira witikio uria wothe ukwenda no rurira rwaku niruo rukuohanitie kuma agu na agu angikorwo inyui rurira rwaku ni anjiru witikio waku ndukugiritie gukorwo wi na unjiru unjiru waku ndukugiritie no we wa rurira ruu rwa anjiru uguo ona ngiraga kwiita ritwa ria anjiru ona ngitwo atia ona wetu ona hau niho gikuyu kiaritie uhoro wa mbukio tondu wageragia gwetha ritwa nigetha rihuane ta ringikuruta tungigeria gwithamba ritwa riu no uguo gutingirumirira na riu ri turi na uguo haha niho maithe maitu mena uge ungi wina hinya muno makoiga ati nyumba na rika itiumagwo kuga nyumba na rika itiumagwo ni kuga atia o toguo waigua ndoiga uhoro wa rurira utiithambagwo ruwiri na twari uhoro wa mwana muiritu amuciarite kundu kungi either amuciarite rurire-ini rungi kana amuciarite na mundu ungi gutiri hindi mukahota gukana na ithuĩ rurire rwa gikuyu ona gutuika ni tumenete na ni tumenetwo ni ndurire ingiri ni wega tukurane twi muciarithanio wa ndurire nyingi muno na ndakuhengerekano ra icio ona ikamba ni tuciaranite nao ona wana wathiururuka ni ugukora ati ni tuciaranite na ruriri rwa ngara na ithuĩ tutiriganitie handu na ruriri rwa ngara ruru riganitie na andu megwitwo ikamba no riri gikuyu kiugaga ati nyumba na rika itiumagwo na kuga nyumba na rika itiumagwo we nduri hindi ukoima nyumba ino ya mumbi nduri kundu ugathie na nduri hindi ugakinyukia utuike ati hau tiho kuri na uni tondu wa gitumi kiu ri nie ngwihoya wona twatua gucoka mutua ruru ukite ri tugoka turutiririe hau hau uge ucio wa ati nyumba na rika itiumagwo na nigetha tuone uria tutangihota kuma thiini wa nyumba ino itu ya muro ona ngoro ni rika tukurane tugitiri haingi uga atiriri ndukae guthie kuraya ni nguka nigetha ngucokerie ciuria iria uritie na ndukae guthie haraya ni ngatho ni guthikiriria.